Andũ marĩ na wĩyathi wa kũnyitanĩra magongona-inĩ ma kanitha. Ĩndĩ no andũ 100 tu marĩ na rũtha rwa kũnyitanĩra rungu rwa ithaa rĩmwe. Kanitha ikoretwo ihingĩtwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 na nĩgũkoretwo na mateta kuma kũrĩ ahunjia makĩũria makanitha mahingũrwo. Makanisa pia iweze kufunguliwa ili hata washirika wetu waweze kuenda katika makanisa. Wengi sana wako na depression, wengi sana wamekuwa katika hali hii ya miezi 3 bila kusikia neno. Ni maheagwo kamuhothi na nikamateithagia, ni maheagwo gacunje ga 10 na nikamateithagia. Nditukuria tuhingũrĩrwo na nigetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ rũtha rũrũ nĩ ũheane, ĩndĩ rũrĩ na mũkana mũhiũ. Igongona rĩmwe rĩa kanitha rĩagĩrĩirwo nĩ gũtabanio rungu rwa ithaa rĩmwe. Oho mũndũ kinyĩtie mĩaka 58 na arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 13 nĩ magirĩtio kwaga gũthiaga kanitha amu marĩ ũgwati-inĩ mũnene harĩ kũnyitwo na kũhotwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. And in-person worship shall not include congregants under the age of 13 or above the age of 58, and shall neither include persons with underlying health conditions. Kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũgathĩkwo kũgitĩra andũ rĩrĩa mathiĩ makanitha-inĩ ĩtongoretio nĩ mũthikabu wa Gatoreki Anthony Muheria nĩ hetwo ciumia 3 kũheana mĩtaratara ĩno kũrĩ thirikari. And we have said that we need for our places of worship to open in a period that does not exceed 3 weeks after they have had the opportunity to fully engage with their colleagues across the country. Thutha wa maya mothe kũrĩ na ciũria nyingĩ a Kenya marĩ nacio, ciũria mĩtaratara ĩno ĩgũthingatithio na ũrĩa andũ marĩcagũranagio nũ kũingĩra igongona-inĩ kũngĩkinya andũ nĩ makĩria ma 100 na oho ũkũrũ wa mũndũ ũrĩmenyekanaga atĩa. Oho hĩndĩ ya mũhothi nĩ kũrarĩgithio ũrĩa ũrĩũnganagio andũ mategũkuhanĩrĩria. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩkenereirwo nĩ andũ aingĩ, gũkũ ahunjia makiuga andũ arĩa matetĩkĩrĩtio gwĩkinyagia makanitha-inĩ no marĩhunjagĩrio mĩciĩ-inĩ yao. Reke na ĩkorwo twĩna acirika andũ 500, reke andũ 100 rĩũke. Ngero iria ciothe mũragerire twĩ tayari ta atungatĩri, mũke tũmũitĩrĩrie maguta, tũmũhoere na nĩ tũkũhingia mawatho mau mothe o toguo president yathana, na nĩ tũkũgeria atĩ gũtirĩ ũndũ no ũmwe tũkuma nja ya mũgarũ ũrĩa twathĩtwo nĩ thirikari. Ũndũ ũyũ gũkorwo arĩ kwĩgerera amu maũndũ mangĩthũka makĩria kũrĩ na mũkana no gũkũhingwo rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara.